Gacumbĩrĩ ga thabarĩ ya kilomita 500 kuma ndĩ ya Kiambu gũtuĩkania kaunti ya Narok nĩ kaunti ya Bomet. Itanya inene rĩa thabarĩ ĩno arĩ rĩa gũkũmithia ũthĩnji wa ndigiri ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Maabitha a borithi marĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ. Makĩaria abangi a mũbango ũyũ nĩ mateterithĩtie bata wa borithi kwĩhanda ceni na kũnina ũkui wa nyama cia bunda, kuona maita maingĩ nĩo makoragwo barabara-inĩ rĩrĩa nyama ĩno ĩrakuo nĩguo kwenderio mũingĩ. Siku hii ya leo tumekuwa na hii group ya riders ambao wameanzia kuanzia Ndeya na wamekuja wakihamasisha maafisa wetu katika roadblocks na katika pia police stations ili wakaweza kujua wakaweza kuwa na ufahamu ya kujua ni sheria gani ambapo wanashika watu ambao wanabeba nyama punda, wakaweza kuelewa. Wale walinda salama pia wawe chonjo kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha hii biashara imekoma, na kama kuna watu ambao wanaendeshwa hiyo biashara pia wachukuliwe hatua. Oho wa Kenya nĩ moritie kũgitĩra, kũmenyerera na kwenda bunda ciao, kuona namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyiha nĩ gũthĩnjwo, na nyama ĩno ĩkendio ta nyama ya ng'ombe makĩria kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu. Donkeys are slaughtered in the bushes. Also, this meat is sold as beef to unsuspecting buyers, mostly in Bama Market, Dagoretti, and this is a risk to their public health because of the zoonotic diseases we see, and also to the donkey population, which by the year 2009 it was at 1.8 million, and 2021 it had reduced to 1.1 million. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga, ũwa wa Boy.